Lieutenant General Francis Omondi Ogolla ni ahabĩtio gĩkĩro na gũtuĩka general na kwamũra mũnene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri irerekereirio nĩ rũhonge rwa mbirarũ, yugĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũringana na mahinya marĩa ahetwo kĩwatho nĩ ahambĩtie ngathĩ Lieutenant General Francis Omondi Ogolla gĩkĩro kĩa general na kũmũtua mũnene wa mbirarũ. Ogolla egũthinga ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ General Robert Kariuki KIBOCHI ũrĩa ũrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa gũtungata ta mũnene wa mbirarũ thutha wake gũkinyia mĩaka ya gũthiĩ kũhurũka. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yongereire kuga KIBOCHI athiĩte ritaya thutha wa gũtungata mĩaka 44 thĩinĩ wa mbirarũ, ĩtatũ yayo arĩ mũnene wao. Ogolla ni umwe wa AMEMBA KANJU ya UGITIRI arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa BOMAS hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, na kũringana na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ Wafula Chebukati, kamĩtĩ ĩyo ya mathing'agĩrĩria manĩrĩra Raila Odinga ta mũhotani kana gĩthurano gĩcokerwo gũtigatumũke ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde nĩ President William Ruto. The message was that if I declared the final election results in favor of Honorable William Samoei Ruto as president-elect, the country is going to burn. And he proceeded to tell us that the already skirmishes had started in the country. Kikuyus and Luos were already fighting. And he cited several slums, including Kibera and Mathare, on the basis of what he termed betrayal by the Kikuyus. Betrayal by the Kikuyus. That was his message. Right. Thĩinĩ wa mogarũrũku mangĩ marĩa matabanirio ma kĩmbirarũ, Lieutenant General John Mwangi nĩ ambatĩririo na gũtuĩka mũnini wa mũnene wa mbirarũ, ithenya rĩrĩa rĩranyitĩrĩirwo nĩ General Ogolla. Mwangi arĩ Vice Chancellor wa University ya mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ, gĩturwa rĩu kĩrĩa kĩamũrĩirwo Major General Said Farah. O President ahabĩtie ngathĩ maabitha matiganĩte kuma gĩkĩro kĩa Brigadier nginyagia gĩkĩro kĩa Major General, arĩ nĩ hamwe na Brigadier David Kipkeboi Keter ũrĩa rĩu amũrĩtwo gũtuĩka mũnini wa mũnene wa mbirarũ kũrũgamĩrĩra maũndũ ma personnel and logistics. Brigadier Stephen James amũrĩtwo gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa National Defence College. Brigadier John Maison Koimo akamũrota kamanda mũnene wa Joint Command Staff College. Brigadier Abdul Kadir Mohamed Burji akamũrota mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthuthuria wa kĩmbirarũ nĩguo military intelligence, na Brigadier Paul Owuor Otieno akamũrota mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa meri gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Shipyards Limited. Kũringana na mawatho ma kĩmbirarũ marĩa moĩkaine mũno ta Toje Rules, mũnene wa mbirarũ agĩrĩirwo nĩ kũhurũka akinyia mĩaka 62 kana arĩkia gũtungata itĩna rĩa mĩaka 4 arĩ mũnene wa mbirarũ, ũndũ ũrĩa ũgoka mbere wa ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ kuga General Ogolla gũtungata kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu, amwe arĩ na mĩaka 61, no President no amuongerere mwaka ũngĩ ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.